ukoretwo mitambo-ini ya ukinyaniria kana nenda-ini cia ukinyaniria na thina uria acemanirie naguo niguo watumire agekora haria ekorire rugano rurakorirwo rugitrend na niegutwirira we mwenyewe niki gwathire na mbere mwana wa ithe gitu Wanjiru riu ri na niwega therie njuge mutumia uyu niwe wamekire video-ini agikwo deliverance ni mundu ugwitwo Johana na niwega uka understandaga niki gitumire mundu wathi kana ni ari aware yo gugwikwo Wanjiru riu ri tanjira atiriri niki gia gutindikiriria ugikinya nginya kuona na Johana we wa kanitha ucio Asadri wa kanitha ucio ni personally thoma kanitha wa KHG Saika na nikoretwo ngigera maundu maingi kihiko-ini maria matumire nginya hau na ni kwiriro nderirwo ni murata uwi maundu maria ngoretwo ngigerera murata uria wanyitiriire muno uhoro wakwa ngoretwo ngiruta biacara tondu ni thina wakwa akinjira atiriri he muhunjia ndirerirwo mwega wika deliverance na Wanjiru nduthie no ahota guteithika kuringana na mathina maya uragerera na kuringana na rugano rwakwa we murata ucio ni akirwi wega ngimuria ku akinjira ndirerwo ni mundu mwega ndirerwo ni murata mathite magiteithika kwa mucii kwari na thina wa kifamily Luko guo murata waheirwo namba ni murata wake akihurira muhunjia ucio na muhunjia ucio akiuga ari athiabu agitura tuthii koguo riu ni ndioine na muhunjia uyu ndamumenya through murata uyu ni ona fair man nyari kwaria uma wa Ngai ni ndiari ni murata ucio warihire tugithi nake kuri ona Sadi twathie tugikora muhunjia ucio ni muhunjia ni ona itoe Kongikora agitutariria maundu maingi muno agitutariria maundu maingi muno nginya ma family na ikinjira maundu maingi ma ukuria guthe maundu maria ngereire family-ini aginjira na agituthomera andu agitwira riu nigetha wikwo deliverance ri no nginya urute gicunji kia gwikwo deliverance in fact ona ni ndirikana yathomire ibuku-ini ria Leviticus agitwira no nginya uthiangana kuma kindu 3,000 nie uira wa Ngai ona 3,000 ndiari kira murata ni we wahota guthii wona 3,000 wahota guthii ni ugathii akiji na ni ndona ri ni ndute wira itondo thia ha ndutahuka town ndona ri ndahota gucokaniria nyone ri tono ndirenda guteithika ni mathina maria ndiragerera ri ni gwika atia ni ngathi so murata ni athire na agetha mbia na agithie mbere yakwa agithie agikwo deliverance yake athire kundu na kumanga oka akijira ni muthuri mwega na ni ndirathire ndirateithiki kimura ni ere ona muthi utire ndirona pesa koguo ndikuhota gwika atia kwamba guthie kikara gitagati-ini kiu gia gatagati ka wiki ri nginyitwo ngikorwo ni riboti ya ati muthuri wakwa ni arauga ati every Friday ni ariaga ciana no we ni athire riu ariaga ciana every Friday agacitwara kwa mutumia ucio gutiri hindi ngonana na ciana ciakwa so ngitindikiririo ni kiundu kiria no igwa ni ndareirwo uhoro wa muhunjia ngira murata akinjira waregithio guthie guteithika na no ukorwo muthuri ucio ni athie ahoerwo na acoke mucii atige vituko ici cia kuga nginya ciana ni agukua ni ngira murata wakwa ndire mbia thutha na mbere ni honoketio ciringi 2,000 in short agikuhe mbia agikuhe fair cia kuruta kuria ndari na uria mutumia acokanagiria ndari na 2,000 tu peke yake ni akindihira riu fair ya guikuruka ningi no igwa mbere ni andiheire fair ya guthii ndihira kithie ndathie ringi ngigikwo deliverance ni ndioi undu ungi ndathia gwetha Ngai o tori ungihinyiririo ni maundu ukinye handu mwico uikwo guthii gwetha Ngai koguo ni ona maundu macio mekagwo ndioi tondu kwaria uhoro uria uri wama ona ni video ndonirio ndahuragirwo ni arata kurio ni tio na ndambataga tauni uira wa Ngai murata witagwo Asamia kinjuria wa gift wagire uka fellowship ni ngimura ndi murwaru ndathie kwetha ndawa tauni kijana ni thimo video yakwira trend online gwi kundu wathiite mahoera hoerwo ni mukurinu kimura wa Samia hindi twathiite Naikuru
akijira Ngai geria wiko oke nguonie video to nĩ njũĩ ndũrĩ na thimũ ya tachi niĩ ngĩthiĩ ngĩonio video oira wa Ngai mani nyarĩ niĩ mũtumia ũcio ndenyitire kĩongo ngĩmũria mani mo maũndũ marĩa marathiĩ online akĩnjĩra ngĩmũria ngũruta cyber kũ akĩnjĩrĩra ngĩkinya cyber ngĩrwo gũtirĩ ũndũ ũngĩka ngĩhũrĩra mũhunjia ũcio thimũ ngĩmũria atĩrĩrĩ mbica ciakwa rĩ na maũndũ maya ndĩrona ũgĩka wĩkire akĩnjĩra ndirĩ nũ woire thimũ yakwa aikia TikTok ngĩmũria how tũteng'ere handũ thĩ horera ũguo no Ngai mũtumia ũcio eke na nĩ njũĩ nĩ ngwenda ũrũgame hakuhĩ nake mũndũ gwĩtwo mũthikĩrĩria nawe mwĩroreri wa Kameme TV ngũcia nawe iguĩra kĩrĩa gĩtũmire mũtumia ũcio ati ndoĩ maũndũ mangĩ nĩ gwĩkora wĩkoraga reke tuge kĩu nĩ kĩũndũ o kĩa mũcukani gĩgagũkora gĩgakũhanithia ũguo. And in the meantime, nyambe gũthikania thĩinĩ wa PB number 718131 718131 wĩbangange na ihenya 718131 akaunti nĩ Ndemwakei wĩbangange na ihenya oro rĩu wĩkĩre igana rĩaku tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia wĩbange na 718131 mũtumia ũyũ rĩu wanjĩra wĩtagwo nyina wa nyina wa Gift rĩu maũndũ marĩa wonire ũkĩmaka kengũria kĩũria nĩ werĩtwo nĩ kũrĩ kũndũ ũkũhakwo maguta gũkũ irio-inĩ cia mwana niĩ gũtirĩ handũ nderĩtwo nĩwatarĩirio niĩ ndiatarĩirio tondũ niĩ ndathire gwĩkwo delivery we nĩ wamũhete consent ya kũhutia gũkũ niĩ gũtakĩrĩ rĩu niĩ ndaingĩra deliverance-inĩ anjĩra nĩ twambire tũkĩina nyĩmbo ithano cia worship cia kĩroho twaina nyĩmbo ithano ũrĩa ndirikanaga rĩ rĩu ndaiguire gĩthiũrũra ngĩgwa koguo ndwemenyire rĩngĩ ona mũngĩrora video ndireigua koguo maũndũ maya marekwo niĩ ndiremenya ndigũire na nderigwo koguo gũtirĩ ũndũ ndĩremenya ndokĩra rĩ nderigwo biũ rĩu ndokĩra nĩrĩanjĩrire atĩrĩrĩ ndaimono nĩwe nyitĩte mũthuri waku rĩ ĩrĩta Karo ĩrĩ thĩinĩ waku Karo nũ Karo nĩ mũtumia ũrĩa woetwo nĩ mũthuri wakwa na eho nĩ ũhoro eho neka mũkũnji wĩra na mũtumia amenye mũthuri mũhunjia kũmenya atĩa nĩ kuonio kana nĩ kuonio mũhunjia rĩu nona twathiĩ mũthenya twathire Sunday nĩ monirie na makĩnjĩra Karo nũ ngĩmwĩra Karo nĩ mũirĩtu ũrĩa ũigĩtwo nĩ mũthuri wakwa kĩnjia rĩu nĩ tũkwenda tũkende tũhoe tũmenye nĩkĩ kĩũru na kĩ na rĩu njũrie o kĩũria gĩkĩ kĩũria rĩ gatagatĩ ka gũkũhaka maguta ciĩga-inĩ na Karo rĩ ciũkagĩra nĩ wamenyire ndokĩra rĩ rĩu after kũigua ndokĩra rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndaimono ĩyo tondũ augire ũguo ndaimono ĩyo nyitĩte mũthuri waku rĩ yathire ĩkĩhakwo ndawa nĩguo yauga thĩinĩ waku ĩkĩhakwo ndawa nĩgetha ĩgucĩrĩrie mũthuri waku rĩu kĩrĩa akiuga ona ithuĩ rĩu rĩ tũhakaga maguta nĩgetha ndawa iria rĩ tũnine mahinya marĩa rĩu hake kĩga nĩ ndingiuga nĩ ahutire na nĩ ndiũĩ kũu nĩ ndionire ndonirio video nĩ mũrata kũu nĩkuo ndaugagĩra mbu tondũ ndamũrire wacami ici nĩcio ndeto iria onwo nĩ social media na ndiũkĩra mani nyarĩ niĩ ndaũririe atĩrĩrĩ kaĩ mũkũnjoyaga tondũ rĩu manjire na he handũ wokĩra harĩ nĩ woririe oigire atĩrĩrĩ mũhunjia ndũgũkĩnjoyaga ndoririe atĩrĩrĩ tondũ ndonire kamera ĩndorereirie kaĩ mũkũnjoyaga nake mũhunjia akiuga atĩrĩrĩ nĩ tũkwendaga tũkuonie wokĩra nĩgetha tũkwĩre mbeca iria ciarutirwo kũrĩa kwa mũganga nĩgetha mũtumia ũyũ athiĩ athondekithie mũturi waku na makĩnjĩkĩrĩra hau hakuga 2,000 akĩnjĩra woka na 2,000 ũkũrwo tondũ kĩu nĩkĩo gĩkũri andũ arĩa maugaga moĩ maũndũ macio nĩ gũtuĩka wemenya kĩrĩa kĩrakũrĩa nĩ wĩtagio mbia cia gwĩkũra koguo niĩ na kũu kũngĩniĩtire nĩ kũigua nderagwo nĩ andũ rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ thiaga taũni kũhũka ndutaga wĩra wa kũhũka igĩendia indo teta cia riko ũguo tũindo tũrĩa tũmarĩ na ndambĩrĩ na tũiarings ona ndikarĩte tũgwĩka ũguo mũndũ ũgwĩtwo Nũngari mũthenya wa Saturday ũgoka nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atumia na andũ a wendi mwega ona arũme magĩra kũrũgama nawe wĩigĩre kawĩra gaku wega twĩ hamwe tondũ ũyũ
Ndio wadigo. Ogwika ũguo ĩ. Ondakorire akĩenda kwĩyũraga. Arĩ rũgano rũraihu mũno. Kĩrĩa gĩatũmire tũtũme na ũngari nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ akinyĩte handũ nĩ endaga kwĩyũraga nĩ tondũ wa maũndũ macio monekire. Ti maũndũ mahũthũ. Alright. Nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũgoka mũthenya wa Saturday. Nĩ tiguo na ũngari. Na nĩ ngwenda athiĩ through counseling. Eko counseling. Then mũthenya wa Saturday nĩ ngwenda ũgoka haha. Ũrurumie kawĩra gaku. Ona mũno na ciana nĩ tũracicenjia mwaka icenjio thukuru. Kĩũndũ kĩu wakunĩkirwo kĩhana tarĩ gĩa gũgũconora rĩ, Ngai akĩgarũrania gĩtuĩke kĩrathimo. Tũrĩ hamwe? Ũguo nĩguo ithuĩ tũrendaga gwĩka. Kĩũndũ kĩu kĩahanire tarĩ gĩa gũkũraga, gĩa gũkũnina, gĩa gĩconoko, rĩu gĩtuĩke gĩa gũgũikia igũrũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩka wega. Nĩngwenda gũcokeria Nũngari ngatho tondũ nĩ okire ũtukũ ũcio. Rĩrĩa twaigua nĩ ũrenda kwĩyũraga. Niĩ na ndioĩ ndaiguire andũ marahũrahũra mũrango. Maniarĩ kwaria mani ndaugĩte gũgaroka gũkĩa ngũre ndawa ya mbĩa. Ũnyue. He ciana ngwe tondũ rĩrĩ ndathiaga kũgeria kũhonokia kĩhiko. Ũrakora thĩna ũngĩ. Nĩ ndũrĩte thaithĩte Ngai. Ore roro hau ũguo. We nawe ũrathikĩrĩria nĩ njũĩ nawe nĩ waigua rũgano rũu. Nĩ ngwenda mũthenya wa Saturday ũgoka wĩharĩrie to boost mũtumia ũyũ. Tũtikwenda ũyũ ndekwĩyũraga nĩ egũtũũra muoyo. Rĩrĩa waigua kũgwaku na igũrũ uga niĩ ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo. Nĩ ngũtũũra muoyo. Ng'anage mawĩko ma Jehova. Ng'anage mawĩko ma Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Alright, nĩ njũĩ mũthenya wa Saturday tũgakorwo na ihinda rĩa kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ na ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Ndĩrenda kuma na rĩu